kiri na Paris Buthia thini wa studio na muthenya wa muthe tukorwo tukiariria maundu matiganite ari hamwe na utheru wa ngothi na tukorwo tukiariria maundu matiganite ari hamwe na uria ungihota gukorwo githaitira uthio waku na muthenya wa umuthe tukorwo tugikihutia handu hangi na ni uhoro wegie maguru ni uru wakora ati wikirite closed shoes kana irato citakire na handu ha kuhuhiria no gaikora ati ira maguru maku ni maranunga wagikinya mucii uguo niguo tukorwo tugikihutia muthenya wa umuthe tukorwo tukimenya niki githiaga na mbere na ni atia mundu angihota gukorwo githondeka ukiri mucii. Karibu sana Paris Buthia thini wa studio. Asante sana. Good morning. Morning. Rekenya begwe kanya gaka ugeithie muroreri witu ni njwe thaici ni makunyitite moigwa Paris Buthia mugo ni uria wa ngothi. Okay. Hali tuani Paris Buthia thondekaga ngothi na toyothiu kumothiu ginya all the way ginya maguru na ngoragwo kuria Lavington Mall twitaga Timeless Medical Spa in Lavington Mall. Okay. Paris kwe handu twatigireire kiumia kiu kingi na tukiona andu moria ciuria nyingi muno turagia uhoro wa stretch marks no mbere ndaya tutanaingira uhoro wa stretch marks na hau hangi maguru ri reke twambe turore uhoro wegi he mask waugaga ni gukorwo gitutariria ni yake na ugitwo ni uria mundu agikiraga. Okay. No mask ikoragwo cia muthemba mwingi to muthiri to ndingihota gukua kindu giothe umuthe ndina igire twine mwe hahele to ndi kamirore nie kuoneretwo collagen hydrating mask ni go explain why na hene ngi hahele to placenta ultra hydrating essential mask. No mask ciikiragwo ni kuringana na ririri nikio urageria go treat tari we no ri kuri andu ingi manyandikagira makanjira ngothi yakwa ni umagaraga ona ndathambia ndahaka maguta ngaigwe ri unyumu. No mask teno ni teithagia muno tondu wona warikia gwithamba ri ni ukuona ni gukorwo i messy. Bear with me. No, it's full of collagen. What is collagen? Collagen is protein in the skin. Na nikitha mundu ajie kuhana tara kuririra ri ni tondu protein yaku ni thiaga reduce kaja kuona waja kukuririra kaja ndini waja ndi mundu wakuonia ndu kaja kuona uthio tawajia kuhoha kana haha uguo ni hajia kuhana ta halasag riu kindu ta gikiri ikoragwo you see it's full of collagen, pure collagen. Na wanyitanyita hau ni tari gel, ni tari exactly. Riu ikoragwo wona wetha bari, wetha body waku wega ri twagwikire no wakiona ina nginya karitho, you know, na kanioro handu hako ukaharukia ukamitiga ndagika 10 kana nginya ona ungikorwo wina time no mitige nginya nuthu ithaa riu ici ri ndugucoka thambie ici utigaga hau cigathie ci ngirite thiini cikongerera collagen in your skin. Okay, this is very good for mundu wina skin yake araigua ni hana tera nogerera ni agite urakurerera na nduri urakura imagine wina miaka 25 na uraiga ati ni uraigua ta urakura tutikwenda uguo riu ni teithagia na uguo na we no nginya mundu no na nginya ina placenta it's very good for anti-aging. Again, not only hydrating but also anti-aging. Placenta do igime kuigwa placenta mauga ni placenta ile ya mwana agiciarwo. Yeah, it has a lot of essential minerals na niteithagia na skin. Kwe ngiukire na ciothe kwi ingi cikoragwo ngo we oil skin you need kindu twitaga mud mask na yo kahaka ugatiga ndaika 10 to 15 ekaruta oils eka balance the oils on the skin. But before wikite ogwo wothe undu uria munene muno before wikirite mask ici ri guthambia. Na andu aingi ni manjuriria atiriri no ndingithambagia uthi nithambagia na kibande kana ni thambagia ni thabuni uriku mwega wa mundu tondu andu aingi ni thundo mena thina wa thundo mena thina wa blackhead mena thina wa whitehead mena thina wa discoloration ni ndu wa kuhia ni riua guku Kenya mathina ta macio he thabuni njukire naguo muthi twendagia clinic-ini itu ukoragwo ri papaya soap itagwo papaya enzyme meaning ithondeketwo na ibabai. Ibabai by the way miroreri ugikorwo ndukuhota kugura thabuni uyu wa ibabai ri match uguo wega pakuri uguo ri match uguo uri kimakime ucoke wikire ka lemon kanini wihake ibabai riu uthugue uthio waku na rio ucoke uritige ndagika 15 ni riteithagia muno kuruta blackhead. No riu ugikorwo ndui na tha icio thabuni ti ungi ni uyu na uikaraga kindu mieri iri no ni urutaga all the blackhead discoloration cia kuhia ni riua na maundu mau mo. Na no uhuthire mwiri wothe bado na ugwethamba naguo ro muthenya rucine na hwaini rucine menya ni ta treatment nginya cithire riu ucokerere thabuni waku
wa kawaida no ngienda guthi naguo o mbere ri ndugahuthira maita meri muthenya after treatment ukahuthira o rimwe muthenya na kwĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ Paris ũhoro wĩgiĩ mask ĩno tũrakiuga wauga nĩ ya kũrigĩrĩria mũndũ ndakae gũkũra ndukaye gũkũra kana ũthiũ kũginya no wona ũthiũ ũngĩ wanjĩtie gũkũnjana ukahana tora kunjana ati warora mundu guo kana ukaigwa wi rough warora mundu ucio kona tarani ndirire kuhurwo ra ndoguo bahutie ngothi yo iguru ino ni teithagia no kumihuthira maita maigana tondu na ina rimwe wiki o rimwe wiki na ni recyclable ni ukuhuthira no huthira asa ndungihũthĩra rĩngĩ na rĩngĩ ni arita rimwe tu rĩngĩ na rĩngĩ rĩu ndũgũkĩgĩa na germs tondu rĩu after wamĩhũthĩra ucokie rĩ asa ino ni arita rimwe wiki naguo thabuni ku mundu ungi gukorwo akiuria kana no ukorwo ki bleach mundu kana weruhie ukurute kara yaku korwo ni mundu muiru asa uria wekaga ri kara yaku ya kawaida tari ungirora andu aingi ri hahothi makorwo mari airu either ungiona mundu mweru thiu gukira haha ni areka kaundu haha tareka haha icio tikara yake ya kawaida andu aingi makoragwo mari eru guku thiini gutaroneka uthi ugakorwo niguo wirite ni tondu riri wa kuhianirio wa ruhuho wake riu koguo ri thabuni uria utumaga actually uhane ri ni ngothi no yahehana nena mwiri uyu ungi na ngokorirwo we mwenyewe ni urahuthira tuindo twa gukieruhia riu nona riu hau ni different na tukwamba gwikiria orohani ni tugucokereria na maundu maingi muno makiria ndokorwo tukihutia maundu matiganite tugicokereria tukorwo tukihutia oro hanini tu oro wege kuruta stretch marks na muthia tugikorwo tugikimenya uri ungihota guthaitira ngothi yaku ya maguru ugundukae guthie haraya kiuria giaku turakiamukira kugerera namba itu ya thimu ni 0701 17 17 17 kiuria oro giothe itira ngothi yaku na tugikiarĩrĩria maundu matiganite mbere ndaya tutanakingira uhoro wege gukorwo githaitira ngothi yaku ya maguru kana kuruta munungo ucio reke twambe tumenye uhoro wege stretch marks ni undu wa ciuria itiganite iria ciakorirwo cigikiurio ni eroreri aitu Jata TV Paris Buthia hakiri kindu tukiri nakio haho thutha itu ndui kana mweroreri witu ni gukorwo agikimiona na njira yagiriire exactly last Monday twaragi uhoro wege stretch marks guca tukuhutia ru kindu giothe gu finalize iria tugikiarĩrĩirie nĩgetha tuingire actual topic ya muthenya wa umuthi na hari na kindu tukiri nakio haha marona ni ati no huthire ndimo maraiga no mix na almond oil na brown sugar uria ndaigire na kwaria mari no huthire concussion yoreke tumite concussion no riu ri ni he undu ngwenda mwiroreri amenye ino ndingiteithia mundu wothe ndauga uguo niki ungikorwo stretch marks ciaku citwire hau mwaka ere tatu igathi nginya miaka 10 ino ndiguguteithia muno tondu uria gwikari no kwehutia ngothi ino ya iguru basically rooted dead skin kugo ni ukuigwa we smooth na ni ukuigwa wega no ndingimina stretch marks no ungikorwo ni hingo rwanjirie kuonaga stretch marks kamwe twiri tukianjiriria wanjiririe kuhuthira ino no huthagire o wiki tiateti ni kindu gwikari mukaiga ni uguo asa ni o wiki ugatukania ndimu ukoya ndimu kamitinya maita meri ugacoka kahiha mai macio ugacoka ka mix na brown sugar ugekira almond oil ona no wikira olive oil godwin almond oil ona no wikire coconut oil for hydration wame mix ru ukoya gitimu giki half kiu nikio kuhuthira ukehaka kule karia hena stretch marks ukahakumutha ugacoka ukacitiga hau ndagika ciganona utathambiti wacitiga ndagika ciganona ni manete ithagiriria no ona kindu kingi hakiuria kingi andu manjuritie ri ungikorwo andu amakoragwo na dark ino no huthire bado yo dark armpit kana in between the legs hagatagate ka maguru ni undu wa maguru wa friction guthi uguo no iteithiririe no no ungikorwo ni uthiete no ndiguguteithia what do I mean by guthi no miaka 10 ukoretwo hana uguo ino treatment iguguteithia ni ukonidioke clinic ni situ no ungikorwo ni ka kindu karanjirie ne kuruta ne go take how long nigethe korwo ikiruta kana guga mundu ogikako wiki ri na no wike ginya maita meri wiki ri ukimina mieri 6 remember ino ni natural ugo kindu giothe natural ri gitiruta wira na ihenya neki ni ukuya kahinda no kuya kahinda na no ginya ukorwo wi eterere tiga ukorwo wi na ihenya ni tondu ndu ucio nduna happen na ihenya eterera na tugakigerekereria horo wigi stretch marks ari urakionaga kiumira uguo ri
wajiria kuhudira na stretch marks the moment wajia kuona toragia no ito dimples tule mundu akoragwo na kuona guku thutha ka guku moko-ini tutwita cellulite the moment wajia kuona tu ni turaumira ni kuga skin yo ni ra lose elasticity na hau niho mundu ajagia kugia stretch marks ajia gwika kaundu kana ni exercise ni kuria wega tukania vitamin uria ndaigire tari wici ni cia guteithia na ndikamwiroreri ni wone ici ni cia guteithia na ku your stretch marks na cellulite. Okay. The moment wona ikiajia tumeterere ati ginya singe kadrugo mwirori neguo hau niho tuhitagiria ati riu riria singe hire ri neguo roka gutwira ndeithia yi asa ni haria wona sikianjiriria ri ukatuguteithia ona thundo bado ona thundo tumeterere ati riu singe hire ona nduramenya uria gwika riu hingo niguo urahanyuka guturia gwika ati asa the moment wona hena gathina ri Okay. Na Paris Boothia ni twa andu atumia aria makoragwo mari aritu magiatwa na ni wonaga stretch marks da kundu guothe na wacio ino no imateithie immediately na undu ria twenda ona to before agite mwana ri na rika na handaigire before wamenya ni wahanda umuthi uyu anjiriria kwihmota maguta handi kwenda kumenya ni maguta mariku but keep this skin hydrated na makiria muno ngona uhote kuhuthira kindu twitaga olive oil bio oil argan oil icio nicio na coconut oil that icio ni iteithagia fiu maguta manathi na gikuyu argan oil dio itagwa tena gikuyu johera you know we hake kuma the moment ni ukurigiriria stretch marks no ungireka tondu kuri andu angi ni mohanda ugutoga kiingiha ona ginya kwihaka maguta ukaiga riu ndungihota arafu wagia mwana ugacoka koria ati riu ici maciumire ku ni ginya wanjiririe kuma hingo iyo prevent arafu wagia mwana immediately ukatuguteithia tukwire niki ungihuthira no tu yagi ni weterere ati ginya mwana akinya miaka 2 ati niguo riu ugoka kuri ithu guturia ati riu gwika ati stretch marks ici ni immediately wahanda wabi kwihaka maguta macio na warikia mwana imari wajire go treat no stretch marks icio exactly na ni iguthie no weterera ati ginya mwana nene hakinya mwaka 2 ri igakorwo ri thina muno gucimia. Okay, Paris tore hakuyo korwo tukiingira thini wa topic yutu ya muthenya wa muthe andu mamieteire kumieterera tondu ni thina ukoragwo kigumira andu aingi muno makiria no mbere ndaya reke tobe tucokerie andu eri kana atatu ciuria ciao he mundu rauga hi Paris thina kiuria kimwe kuriwe ni ngoragwo ngiuma pimples na ngakorwo ngigwa gwikuna ahuthirite na bado citire cirathire tagwo fei kuma Kariobangi riu ucio ri nona mahitia number 1 okere tu mundu wina oil skin ukora uhuthira muthenya ri it's overhydrating irongerera more hydration na gikutu kumita atia kugumithia kumithia gothi muno no ndiromithia ni kuongerera irongere no yo ni very hydrating riu ungiko wina oil skin ri arafu wikire ukire ni ati ureka urongerera maguta na ndaugire ukini mwega no ti wa mundu wothe ni nginya umenye skin type ya riu ucio ri tugweteithia areteithia na uki ni guthukia rathukia riu ucio ni ngio riu uria ndingimuteithia ni ndimwire ndimurore nyone ni ki ndingimuteithia riu ucio no kire tumwike treatment no uki ni ambia tige kuhuthira tondu ni kuga we ukiri ni uraria na skin yake ti guthondeka urathonde. Okay, apart from hari kindu kingi twahutetie kigi natural lemon ni njega na andu mena oily skin na ukiri ni njega ya mundu we na normal skin kana dry skin au ni ho andu mahitagiria reke tucokerie uyu ungi etagwo Ann kuma Naivasha kauga ena problem ya mwiri wake like mimi nafanana face mikono na mwili but from knees sifanani ageka atia yani utuga discoloration na nigukuringana irehetwo niki tondu andu ingi mesiragia ati riu thiko ici ri njokete kuona mundu wothe mweru ri angihana taira handu ri na ni riwa andu makago ni ararutire tint nikio guku ati nikio guku mweru guku na ti mundu wothe he kindu githia gigoka uguo ukagia na discoloration na no irehwo ni hormonal imbalancing no irehwo ni riera no irehwo ni indo nyingi tondu kuri andu mundu agithi Mombasa ri ni acoke muiru kundu kumwe na mweru kundu kumwe mundu ucio ti kuruta ararutire tint ni riera rira muthukiire riu ucio ni oke nigetha tumwire niki anginyua tumuhe kindu anginyua kana niki angihaka elifas kuwa na damage iyo ni tutreataga icio. Okay, kogo no akorwo ni riera no korwo ni hormone imbalancing ni ra happen thini wali tore he kindu twitaga no agie na hypo kana hyper
Okay. No ginyoke tumenye ni iri kwenayo. Is it hypo? Hypo is when skin yaku ri handu ha ukorwo no menya ndu ingine kuira mairaga discoloration ikeruha igakorwo ya white. That is hypo. Na no uge na hyper. Discoloration. Hypo or hyper. Okay. No anti-roke kuri ithu nigetha tumenye ni iri kwenayo na tukumetreat atari ni hinya muno gukwira we treat muci. Okay, ni njwe ani agikorwo agikeigua tondu ehota gukorwo ni hormonal imbalance na megeke mwire kana no ikorwo ni weather related kana no ukorwo ni kindu ahuthirie ni utiru kuri andu mathia makoya thabuni to yo ungihuthira thabuni to no nginya wekire sunscreen ni very important urigiririe skin yaku riu wathi wo ukagurania ri ukahuthira na nduramenya kindu kiu ni kinindaga uhuthire sunscreen ukuri urakihuthira gugathi kuirite gucinitwo ni riua tondu ndunahuthira kindu kiu wega. Okay. Na ndiragi kimenyithio twambe tukorwo tugikiria oro hanini ciuria ciaku no turaciamukira tutigira ati ni wanyita anja yaku ugo twambe twikirie oro hanini tukorwo tugicokereria ihinda ritari haraya.